Mweri ũmwe nĩ ũrĩkĩtie gũthira kuma thirikari yagathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 kũrĩa kaunti cia Nairobi, Kiambu, Machakos, Kajiado na Naikuru ciahingirwo gũgĩtuĩka nĩkuo mũrimũ wĩhĩrĩirie na mathaa ma kafyu kaunti-inĩ ici makĩgathĩkwo kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ makinya minista wa ũgima wa mwĩrĩ augĩte monanĩtie maciaro, gĩkĩro kĩrĩa mũrimũ ũratamba nakĩo kaunti-inĩ ici ithano gĩkĩonania gũikũrũka. What you will find is that Nairobi, for example, used to have half. It used to be half of all the positive cases that we have in the country. But if you look at the previous day, you'll find that Nairobi was down to about 30 and then moving sometimes even to less than 30% of the people who are infected in the country. No ũndũ wa kĩeha nĩ gũkorwo kaunti iria irĩ nja ya gũkũ kũhingĩtwo ta Mombasa, Uasin Gishu na Nyĩrĩ, mũigana wa arwaru nĩ wonekete gũthiĩ igũrũ, kuonania mũingĩ nĩ ũregeretie ũrũmĩrĩri wa mawatho ma kwĩgitĩra. You will find that in those countries, instead of the positivity rate coming down, the positivity rate is actually going up. Ũhoro-inĩ wa ũheani wa njanjo ya mũrimũ wa COVID-19, Mutahi augĩte thirikari no ĩrageria ũrĩa ĩkũhota kũrehe njanjo makĩria na atĩ ona nĩ magĩte na rĩciria rĩa kũgũra njanjo ici na matangi ciũke igayanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. In the short to medium term, our plan is actually to produce the vaccines here, starting with what we call a form and fill facility, which we are currently working on, to see whether we can start importing the vaccine in drums and then filling here, because that is a major challenge. The major challenge is not usually producing the vaccine in large drums. The major challenge ensuring that it is in vials that can now be used at the endpoints. Gũtigarĩte matukũ manini rũtha rwa arutwo rũthire makorwo magĩcoka macukuru-inĩ, Mutahi anyitĩrĩire atĩ thirikari nĩ ĩrarora na kinyi ũrĩa mũrimũ ũratamba na atĩ mũrũgamo wayo nĩ kũiga ũgitĩri wa arutwo mbere ya maũndũ mothe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.